Nguo ciake vathi nĩgetha anegene nyone harĩa tũkwambania. Arokĩrire arehũrĩra vathi gũtarĩ inegene, aroima arathiĩ. Nĩ mĩeri 2 rĩu. Ngwĩka atĩa twarie? Tondũ nyonaga maũndũ marĩa aihũrĩirie timo maũndũ marĩa marĩ ho na ndendaga ndĩmũhe explanation. Kana hihi nĩ akĩgĩire depression? Manyita kĩũria kĩu. Wega mũno. Mũthuri onire, thank you for the date. Hope we can do it again. Ke ngwĩre. Kiuga ndũkananjĩre, ndikwenda kũigua. Yes. Number one, njuge atĩrĩrĩ, we mũtumia nĩ wahĩtirie nĩ gũthiĩ date, na njuge ndwathiaga tondũ for nothing, atĩ ũndũ o gũthiĩ gũtũngana, nĩ tondũ there is still a connection. Na ũndũ ũcio nĩ tondũ ũũ nĩ ex waku, nĩ mwathiĩ date, onawe tambe wĩĩkĩre iratũ-inĩ ciake, wĩigue nĩ athiĩte date, wone message ta ĩyo ĩ, "Let's do it again," ũngiuga atĩa? Ũngĩciria the same? Nĩguo. Tondũ we ũrageria kũrora mwena waku, no ndũrageria kũrora mwena wa mũthuri. Na no imagine ruo rũrĩa mũthuri aragera, tondũ we ara imagine ũguo "do it again" rĩ, nĩ maũndũ marĩa magĩkĩkire. Rĩu agagĩkira. Ngakwĩra hau wĩna wĩra mũritũ mũno, tondũ you have already lost trust. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩũka unless Ngai amwarĩrie ngoro-inĩ yake the truth. Unless Ngai amwarĩrie ngoro-inĩ yake, gũcenjia meciria make nĩ wĩra mũritũ mũno. Haha nĩ harĩa ugaga, "Ngai, ndetera," tondũ ona wageria gũthiĩ ku explain gũtirĩ ũndũ wekire rĩ, we ndegwĩtĩkĩra. We kũ assume o ũguo nĩ onire kiugo na kiugo akĩihũrĩria ndu. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, haha nĩ harĩa angĩkorwo mũtumia ũhoyaga rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũhoyaga, tondũ wagĩthiĩte ndĩti rĩ, rĩu haha nĩ harĩa mũndũ ũturagia maru ũkera Ngai, "Nduĩrĩra tu na ũnjiguĩre tha nĩ tondũ ũrĩa ndekire," tondũ unless mũthuri ũyũ etĩkĩre gũthikĩrĩria na agwĩtĩkie, there is very little you can do. Kiugo "ndu" nĩkĩo gĩathũkia ũhoro ũcio Nĩ wothe. gĩathũkia maũndũ mothe. And do it again. Ya, bwana Gatonye, mũtumia ũyũ ndathiĩte ya mũndũ ũrĩa nĩ kũmũmena ndĩti. Mũthuri ena meciria maingĩ mũno. Na ngwĩciria mũthuri ũyũ arageria gwetha suluhisho mũtwe wake akaga, kana explanation akaga, tondũ hiyo na matiahĩtanĩtie. Ena kana sure you ndathiĩte date ya mũndũ ũcio tondũ atĩ nĩ amũthũire ũguo. Pastor iga rĩ, harĩ ona kaũndũ ngoro na mũthuri mau mothe nĩ aratarania. Mũthuri akona atĩrĩ, have lived a lie mĩaka ĩno yothe ũtũire ũhenetie. Angĩkorwo thutha wa ihinda inene ũguo no wathiĩ date na ex waku rĩ, na he ciugo iria ciandĩkwo rĩ, ingĩra mũtumia atĩrĩrĩ, andĩka ka message. Nĩ message nĩ egũgĩthoma. Rĩu tiga kwaria kwaria nake, tondũ ndekwaria. Mwandĩkagĩre messages, ũkamwĩra nĩ ndahera, no tiguo kwarĩ na twarĩ mũkawa hana. Ona ũngĩenda CCTV footage, thiĩ mũkawa ũcio, nĩ tũgũcietha atĩ twathire tũkĩnyua cai, tũkiuma na hau kiugo kĩritũ ona kĩmwe rĩ, njĩra ngwerethere. Mũtumia rĩu nĩ acairie njĩra ya kũgeria kwĩ redeem. Na tuge atĩrĩ, na noguo tũkua mũndũ kwaria gwĩteithia rĩ, gũtiteithĩkaga. Let your past be your past, tondũ yoka into your future no ĩgũkwananga. Ĩ ko ingĩkwĩra atĩrĩ, hena hope ũngĩtuĩka wa kwĩnyihia na kwaria kũmũ explainĩra, no ĩtĩkĩre kũgera through process ya ĩrĩa aragerera, tondũ kuma gũkira kũu rĩmwe yũkaga marakara, a lot of anger. Koguo rĩ, geria kũmahorehia na kũmwandĩkĩra. Ĩĩ. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa mũthuri kuona ndeto ĩno na nĩona ciugo, ciugo icio nĩ ambiguous, tondũ no cikorwo ikĩmean anything. Ĩni. Nĩ harĩa mũtumia aratwĩra atĩ ũyũ oigĩte, "Let's do it again, tũracemanirie date, let's do it again." Mũthuri agĩgĩcia nĩ maũndũ mangĩ. Mũthuri reaction yake gũkorwo atĩ ndokire kwambũrũrũka kũũria nĩkĩ, na mbara nyingĩ iria athuri makoragwo nacio mecirĩtie rĩu nĩ moimĩtwo na thutha ũyũ nĩ gũkira akirire. Reaction ĩyo nĩ nomo. Ĩyo na nĩyo kwanja njũru makĩria, bwana Gatonya. Ũngĩkanona andũ meragwo kĩũndũ magakiraki, ona kaba mũndũ wa kwaria, tondũ mũndũ ũyũ ndũngĩmenya atĩrĩrĩ, ndeto ici cia mũgũthire ha. Ndĩngĩkorwo depression, tondũ depression nĩ thiagwo na stages, no nĩ disappointment. Nĩ gũtuĩka so disappointed nĩ kũigua yani we nĩ wamũgũithia biũ. Rĩu mũtwe wake ageria kũria, "We wĩũ? We wĩũ? Nĩ ngũĩ." Ngwĩciria na kwĩyũria, kaĩ ndahĩtirie? Rĩu ũkĩona akĩtwo nĩ ciũria nacio, na andũ ta aya nĩ mendaga kwarĩrio o gatene, tondũ hota kuona ete indo ciake agathiĩ. Na ndekwĩra mũndũ ũndũ kana igue mũndũ ũtukũ okĩria agĩka kĩũndũ akĩgera ngero, especially mwena-inĩ wĩgiĩ kũgera ngero. Nĩ andũ a kũnegena, energy yao nyingĩ ĩthiraga na inegene. Mũndũ wa gũkira ndũramenya akũrugĩire kĩ. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, tageria kwanjia kũmwarĩria o kahora. No ti tondũ tu atĩ ndikũhũra nguo bathi nĩguo arie. Yangĩkũgũtha ũru nawe nĩwe wathogire ya magi. Na ndiraiga no agĩrĩire nĩ kũgũthwo. Sure. Mother-in-law arĩ mũrwaru mũno ũndũ watũmire nginya athiĩ surgery ĩno nĩ ndaihu. Makiuga ndĩmane mbeca arigitwo na ngĩona mũndũ ndegũkua nĩ ũndũ wa mbeca. Ngĩetha mbeca ciakwa cia wĩra ngĩneana 250. Oima rĩ maikara ngari magĩka harambĩ ya bamĩrĩ theri makĩona 180. No nĩ waigua gũtiarĩ mbirũ tondũ nĩ ndarũgamĩrĩire mbeca. Ngĩciria nĩ mekũne mbeca icio hihi no ndianeirwo. No niĩ ngĩamba o gũgĩkira. Thutha wa mweri ta ũmwe na thikũ cigana ũna ngĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ mbeca cia harambĩ itagĩcokagio harĩa ndaneanĩte cia thibitarĩ. Ngĩrwo mabataro no maingĩ, no aranyua ndawa na no arathiĩ makiriniki. Ngĩkiuga hai thuru reke njeterere. No hĩndĩ ĩno rĩ no ndĩrathĩnĩka tondũ rĩu ihoro rĩrĩa ndatigĩte rĩa mbeca rĩ nĩ rĩambĩrĩirie kuoneka wĩra-inĩ wakwa, ndutaga wĩra wa mbaũ. Ũndũ gwakinyire handũ nginya ngĩenda kuohwo nĩ ũndũ wa kũremwo kũrĩkia gwaka itĩ cia kanitha. Gũcia nĩ ta mbeca nĩ down payment. Tondũ ndĩ bundi, ona ndoiga icio mbeca nĩcio iratũma nyende kuohwo, ngona matirenda kũmenya. Niĩ ndĩreihũria, ndĩrathiĩ nginya ndĩramakora, ndĩramera na gĩtĩo mũno atĩrĩrĩ, gũkũ gũtikaire wega na gathĩna gokire nĩ ũndũ wa harĩa ndamanengereire mbeca. Maranjĩrire matirĩ mona mbeca na mangĩkona nĩ mekũneana. Ndoima rĩ makĩhũrĩra wife. Te mwanake ũcio nĩ ndũrĩka na ndarĩ mĩtugo, na ndarĩ nginya arĩkia kũracia. Tumia nake aroka akanĩte atĩ kaĩ itarĩ thoni ngĩthiĩ kwao kũrandũra. Ndĩramenyire nĩ kũndunya tondũ mbeca cia gũtwara mwana wao Amerika nĩ ironekanire na ciakwa itirĩ cioneka. Ũndũ ũyũ nĩguo ũratũmire tũcongoraine na mũtumia nginya ndĩramũkũna wega nĩ kũnuma. Kwao. Ndĩrenda rĩu athiĩ biũ na njuge kĩorire nĩ kĩorire, no rĩrĩ nĩ kuga nĩ niĩ mũhĩtia nĩ kũmane mbia. Rĩu ndigwĩciria mbona gatonye haha ona ndanamũhũra nĩ kũmũruma. Amũhũrire nĩ mathirĩ mambia. Nĩ no agakwaria ma mũno ti kũmũruma tondũ ngwĩciria nĩ acoka ngagĩrio ĩ. No mũtumia ti mwega tondũ nake nĩ amũrire ke ũtarĩ thoni. No he ciugo atumia ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩarĩria mũthuri waku. He ciugo imwe rĩu ũtagĩrĩirwo. Ngakiuga atĩrĩ andũ aya matirĩ ngatho. No Kenya mejũrie nĩ arabatiĩ gũthiĩ kũrandũra mbia ciake kũndũ. Ĩni. No akĩmane rĩ nĩ amerite magacokia. Nĩ wega twambe tũ understand atĩrĩrĩ. Oiga ngĩrwo neane nĩ arigitwo nĩ agacokerio na nĩ ngĩona mũndũ ndegũkua nĩ ũndũ wa mbeca. Haya, principally mbeca ici akĩneana rĩ ciarĩ cia gũkombanĩra. Na rĩu haha rĩ nĩ mũthuri mwega mũno. Ta imagine mũthuri wĩhingĩte kinya wĩra wake ateithie mother-in-law. Ĩna mbia ciake cia wĩra, wĩ mũthuri mwega no ũrĩa wekire wandirie na andũ matarĩ ega. Na thĩna nĩ atĩ cia mũciĩ citiandĩkanagĩrwo. Nĩ matiandĩkanĩire atĩ 250 kwa ũguo nĩ ngeka atĩ. He handũ hakinya ũkaiga atĩrĩrĩ, ma gũkũne rĩ, it can be a bad debt. Ngai nĩ agakuonekanĩra na njĩra ingĩ tondũ rĩrĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Gũtirĩ andũ mwandĩkanĩire, andũ aya mangiuga matigakuona gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Principal no atindire inegene. Ingĩkĩmaikithia thĩiniĩ. Ũtakĩrĩ na kĩndũ kĩandĩke. Mũtumia athiĩ kũrora ithe kũu. Aca, mbona gatonye. Mũndũ aikagio thĩiniĩ. No ima kũrora ithe njera agoka akandugĩra. Ĩĩ. Gũtingĩhotekeka kũringana na watho rĩ. Mũndũ anyitagwo kũringana na kĩrĩa mwandĩkanĩire nakĩo. Tondũ arĩa no maige atĩrĩrĩ ndarĩkĩtie kũracia agĩtwĩra atindĩke kũracia na 250 ici nĩ othe no maiguithanie maheni mamwe. Mangĩiguithani heni collective nĩ ndũngĩruta tondũ ĩna kĩndũ written. Kĩa kĩngĩamũhe hinya korwo nĩ handĩke. Mũtigakinye hau reke icio ciuge nĩ ciorire. Iganĩra ngoro na ndũkahũre mũtumia, ndũkarute mathirĩ ma mbeca kwĩ mũtumia na ndũkaige atĩ rĩu nĩ ũkũmũte nĩ ũndũ wa icio. No nĩ wohĩga. Guo no mere niĩ ndikaracia. Nĩ ndĩraracirie excess. Ndacĩtie na ngaracia excess nĩ magĩcikuĩte rũracio githĩ tiguo marenda githĩ matingĩona ndaracĩtie Moiga ndarĩkĩtie nĩ ambĩtie tondũ moiga ndarĩkĩtie mũtumia reke acoke nawe na icio nĩ warĩkia kũracia nĩ warĩkia maũndũ mothe megiĩ bamĩrĩ ĩyo nao nĩ mate nafasi tondũ mũndũ ũyũ ndangĩhota gũikia mũhuko rĩngĩ tiga gũte mũtumia nĩ ũndũ wa ũguo no mĩona rũracio haha itingĩtarwo tondũ rĩu hema we nĩwe ũngiuga ũguo no kuga no harĩa thirĩ-inĩ wa rũracio rũrĩ oho no kuga niĩ ndingĩracia rĩngĩ mũthiĩ na mbeca ciothe njoke ndĩmuongerere acha ingĩmera nĩ wega ikarai nacio rĩu ici nĩ cia kanua nĩ wega ikarai nacio tondũ ndona mũtikũne na ndikwenda kũrwara ngoro nĩ ũndũ wacio na niĩ ndikũrĩkia kũracia ici nĩ ciarĩkia maũndũ ma kũracia na mabataro manyu marĩa mũngĩkanahoya mbeca in the future rĩ citarĩ haha no tuge ngwatanĩro ĩyo yothe nĩ yathira rĩu rĩu hau ndingĩhota gũthiĩ na mbere financial ndingĩhota gũthiĩ na mbere ti atĩ nĩ mekũmenana no ũhoro wa ũteithio wa kĩmbeca rĩ ai ndangĩhota rĩngĩ ĩno ngwatanĩro ena kĩronda ngwatanĩro ya aciari aya ĩgũthiĩ atĩa hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wametia mbeca na gĩtĩo wamera rĩu harĩa ndateithĩtie rĩ nĩ hathũkire nengerai ũkiuma mahũra thimũ kwĩ mwarĩ wao maiga mũndũ ũcio ndarĩ mũtugo ndarĩ mũtugo in fact hau njuge atĩrĩrĩ relationship ĩno gũcoka normally it will take God nĩ Ngai tondu muthuri uyu ni hinya muno number 1 kuohera andu aria haha already ni ahitiirio ni undu wa kuneana mbeca ni njuga atiriri watua kuheana mbeca kwa in-law ri heana kiria gitagacoka niguo agitaga kuiguithia ruo heana kiria gitagacoka nitakuithia ruo otherwise ngombaniro ya in-laws na ona family ngombaniro icio itikoragwo ci njega to in-laws actually nginya family yanyu ona family yanyu watua kuhe mundu mbeca muhe kiria uramenya atiriri giki ndakune ni giathie manjokeria ni Ngai cia gucoka no wega riu njuge atiriri number 1 mwiritu mucii ni kuhurwo koguo we ni wa confirm atiriri aria ni ma confirm atiriri uria maraigite wi ndurika ri ni mawiro amenya wahura muitu itu ni undu wa mbia tondu riu wekuga ati gitu tia kwirite mundu ni ndurika koguo we ni wamba u confirm ona ma agiuga ni kuruma kurumire ri uguo niguo marikuonaga o uria werwo riu ni ogoroko kiko iki ni gucoka ri ni gu take process ndaihu muno na process ya kuhonia kiko giki ri number 1 ni ambassador wa gwaku mucii ni mutumia waku agwitikie akwende ringi niguo athie akiaragia na aciari rĩa akaiga atiriri ũũ mũthuri wakwa nĩ marakarĩ namo tondũ we ndũngĩhota gwĩtetera maitho-inĩ mao nĩ ũthũkĩtie piũ na ngaiga nĩma nĩ ũhĩtĩirio tondũ nĩ maregire gũgũcokeria no haha nĩ harĩa mũndũ aigaga atĩrĩrĩ angĩkorwo ndĩrenda mũtumia wakwa rĩ nĩ ngũmuohera na niĩ rĩ nyambe ndĩeherie handũ harĩa ke relationship ĩno ĩcoke it will take time. Okay, sure. No ĩgacoka koguo haha no tuge wĩta mũkana ndũkanakombere in-laws akumbia ndũkana mahe kana ũmane irio ũramenya ona mangĩaga gũkũne rĩ koguo mangĩgoka ngombera we tiga tondũ nĩwamenya haha tiga mahe kĩrĩa ũngĩhota kũmahe no menya kĩrĩa gĩkaga ũngĩrora andũ ta rĩu rĩ heragwo atiriri ũngĩrora ta andũ ta landlord rĩ andũ gũtirĩ mũndũ ũcerithagĩrio mbeca ciao no he makambuni mamwe ona ũtambaga gwĩka atĩ ona mangĩũka maita matatũ maigana tũgwĩka atĩ ũkamenya ũũ tũtigũtinda tũkĩrĩha rĩu rĩ he andũ makoragwo maikaraga ũguo makaiga atĩ in-laws rĩ mekũrora makaiga atĩrĩrĩ ũrĩa akĩrĩ mwana witũ no tĩrĩ mũrĩha nĩkĩo ona matwara na Amerika wetereire o hau hihi magabanga wa Amerika no rĩ mũrĩhaga o kahora warokwo atĩrĩ hau ndakarĩhwo hau tirĩ mũbango nĩ kauci hĩndĩ ĩrĩa wetirwo ndũrĩka rĩ hau nĩho mbeca ciahingĩirwo na agĩcoka akĩhũra mwarĩ rĩu hau rĩu arakũra atĩrĩrĩ ũguo arakũhũrire rĩ ũguo haro ĩyo nĩ ya 250 nĩ cia kanjana haro nĩ ya 500 kwanja wĩna thiri twa 50 harĩa ũramũhũrire ĩrarĩ na goro gũkĩra mbia twakũneire wĩna thiri tuongerere mohere na wĩte mũtumia waku ũmuonie ndũrĩ ndũrĩka arabu mũnjire gũthondeka relationship ona nyũmba ndũkanakomborithie in-laws nĩ ma tondũ aga kũrĩha ũkũmũruta nja ndũrĩ ũndũ ũngĩka atĩ brother ya mũtumia rĩu ahũragĩre aciari ng'ania nĩ ahingĩra ndĩ nja rĩu nĩ gũgũthũka mũno ona brother yaku nĩguo nĩguo Brother yaku njuga atĩrĩrĩ, family yaku muhe one kumuhe sure. Angĩkorwo nĩ amateithia mateithie. No horo wa ngombanĩro ona mwandikanĩra kengwe katathi kau gekairwo ũguo na no kahũthĩrwo against you. Ĩĩ ũkeragwo no na ũrĩa akoragwo e mũru nginya aiga andũ tũcaini maratathi gũkũ na nĩ brother. Imagine nĩ witũ netagwo brother hĩndĩ nĩ brother akĩndeithia ine ine tera kũndora gwa cibu no ici nĩ ndũ rĩu. Haya reke tũtithie hanini tũgũcokereria na ciũria ingĩ nyingĩ mũno makĩria no twandĩkĩre ndũmĩrĩri namba itũ nĩ 20014. Thirikari ya Murang'a County ĩtongoretio nĩ Gavana Irũngũ Kang'ata nĩ marakũrehera kĩgomano kĩnene kĩa biacara nĩkĩo Murang'a Investment Conference. Kĩgomano gĩkĩ gĩkahanĩka kũrĩa Thika Greens Golf Resort tarĩki 13 na tarĩki 14 mweri wa June, kĩrĩa kĩrakũhe mweke wa gũcemania na kũnetwork na investors angĩ na kwĩyonera mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya wonjoria thĩinĩ wa Murang'a County. Mĩeke ta County Industrial and Aggregation Park kũrĩa Kabati, SMEs Park, Export Processing Zone kũrĩa wĩna mweke wa agro processing na mangĩ maingĩ. Kwĩyandĩkithia ta delegate ũrahihinya *267 *21# o rĩngĩ hihinya *267 *21# na marĩhi no ciringi 10,000 tu. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. Gũcera nja wa bũrũri kwagĩrĩire gũkorwo na gĩkeno hatarĩ kũgiĩka nĩ ũndũ wa ũcenjania wa mbeca, na nĩkĩo bengi ya KCB marakũrehera KCB Multi Currency Card. KCB Multi Currency Card ĩrahotithia ũcenjania wa mbeca kũrĩ mabũrũri 18 na no ũcenjie mbeca we mwene kũgerera KCB Self Service Portal. Marĩhi ma ũcenjia wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. To nginya ũkorwo na akaunti ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB Multi Currency Card. Cera rũhonge ruothe rwa KCB kana rũrenda rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ ũkĩrĩa kana ũkĩnyua ũhurũkĩte. Ke tũthiĩ na mbere na ciũria na thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ na ithuĩ tũkoragwo haha nĩgetha tũcokie kĩũria kĩu wĩnakĩo. Na nĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro o rĩngĩ wa Adam Capital Project yao ĩtagwo Zuri Springs na ĩ haha Juja kilomita 7 kuma barabara ya Thika Road. Actually reke tuge ĩ barabara-inĩ ĩrĩa ya Juja gũthiĩ Gatũndũ. Gũkũ o rĩngĩ nĩ kũndũ kwega gwa gwaka mũciĩ wa gũikara, nĩ gated community, kũndũ kwĩna nginya natural dam, kwĩna mĩtĩ, mũtitũ, rĩera rĩega. Broti ya ithe ũrenderio ciringi milioni 3.3. Na oho aya Adam Capital makanyitana na bengi ya KCB, koguo we no ũrĩhĩrwo kĩaya gĩaku ũcoke ũrĩhe kahora kahora na mĩaka 10. Maũndũ maya nĩ maũndũ ma kuga atĩ nĩ ta kĩaya gĩaku ũraheo kanya ga gũkĩrĩhĩra na mĩaka 10 na ndeto ona ikagĩra tondũ ũngĩrĩkia kũrĩha we nĩ ũkaheo cashback ũcokerio guoko na ciringi 330. Ũngĩkorwo na cash nĩ sawa, akorwo ũtarĩ na cash no ũteithĩrĩrio gũkorwo ũkĩrĩha kahora kahora nĩ bengi ya KCB. Namba ya thimũ ya Adam Capital nĩ 0111 053 723, 0111 053 723. Tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũramũkĩra ngora kuga marĩa me ngathĩti-inĩ. Aya marĩa me mũtambo-inĩ. Morning, my husband anjĩrire no ahikie our daughter atĩ tondũ ti mwana wake, ti blood daughter, ti mwana wake wa gwĩciarĩra. Ndahikire ndĩna mũirĩtu ũyũ na ngĩhika arĩ wa mĩaka 15. Rĩu aroiga ona angĩmũhikia ndangĩkorwo ahĩtĩtie tondũ hatirĩ na rũrĩra rũrũ rwa thakame. Njagĩrĩirwo gwĩka atĩa na mũndũ ta ũyũ? Bona Gatonye. Kĩraiga no kĩhikie mũirĩtu ũcio tondũ rĩu njuge atĩrĩrĩ ti ndota yake. Kĩmũndũ gĩkĩ ti kĩega. That's number Bad one. man. Na me he andũ arĩa meragwo that is a danger. Mũndũ kuga ũguo rĩ nĩ ũgwati. Ti atĩ nĩ kuga arauga no korwo nĩ anjĩrĩirie. Na andũ aingĩ nĩ magakama ũkaigua mũndũ nĩ atunyirwo mũthuri nĩ mwarĩ. Mwarĩ nĩaikirie mũtumia nyina nja. Na rĩu nĩwona rĩu ũyũ kwanja matirĩ na rũrĩra. Koguo they are strangers. No kĩo kĩngĩ kiuga atĩ thĩinĩ wa Alawi yes. 1816 yuga ndũkanakome na mũndũ wa nja na ũkome na mwarĩ. Okay. Ndũkanakome Alawi Leviticus Taboti ũnyitĩrĩre hau pastor oro hanini. Safaricom marakwĩra maisha pone digital, marenda ũkorwo wĩ fully digital. We wĩnaga thimũ no ti digital biũ tokahũthĩra mũtambo wa 2G 3G. No wende thimũ ĩrahũra internet na ihenya ya mũtambo wa 4G 5G. Ũgũthiĩ nduka-inĩ oro yothe ya Safaricom tondũ mena thimũ ici wega. Safaricom nĩ makoragwo nginya na mũtaratara ũrĩa wĩragwo wa kũrĩha kahora kahora. Angĩkorwo ũtarĩ na mbeca ona no ũhũthĩre Bonga points ciaku na thimũ nĩ ciothe iria ũngĩciria ciĩ kũrĩa gwa Safaricom. Atĩ Alawi cigana pastor? 16 ke ndĩmĩthome wega. Alawi 18 kamũhari ga 13 yuga atĩ ndũkanakome na mũndũ wa nja na ũkome na mwarĩ, ona ndũkanakome na aarĩ a ciana ciake, acio rĩ mwĩrũrĩra nao, na gwĩka ũguo rĩ nĩ ũrathoni na nĩ ũũru. Koguo rĩ no menya gĩthũngũ kwanja gĩtaga wickedness. Rĩu mũthuri ũguo arageria nĩ ũrahuhu. Ĩĩ one rĩu ũguo already rĩ nĩ ũkanĩte nĩ kiugo kĩa Ngai. Yes. Na ona ũngĩagatia kũgeria kũ justify ũndũ ũngĩ rĩ, kiugo gĩkĩ ũngĩmũigĩra ũguo rĩ, mwĩre atĩrĩrĩ rĩu una maathani. Tondũ nawe weka ũguo rĩ ũgwĩkora maũndũ-inĩ ũtarĩ wona, tondũ ti sheria ya bũrũri wauna, wauna sheria ya Ngai. Angĩoya nginya bũrũri-inĩ ngwĩciria mũirĩtu ũadoptĩte kũhĩtũkĩra nyina rĩ, tondũ nĩ adoption, ndwakĩmũadoptĩre kũhĩtũkĩra nyina, it's almost ta ndota yaku. Ĩyo nĩ ndota yaku by adoption. Yes. Mawatho ma adoption nĩ magirĩtie ndũngĩadopti mwana no mũhikie tondũ nĩ anenehire atĩ one kana one nĩ gathaka, uge kana gaka ũrĩa ndona kinya njuĩrĩ na maitho rĩ, gaka ĩ kana gathaka reke ndĩkaree nĩ ngahikia. Namba 2 njuge atĩrĩ, mũtumia ona nĩ ndeto ũraheo, nĩ ndeto ũraheo nĩ mũthuri ũyũ. Mũndũ ĩgakwĩra atĩ no hikie mwarĩ guo rĩ, wamenya nake matirĩ ndũgũ, tondũ maũndũ maya nĩ tũramaigua. Ta rĩu hĩndĩ twarĩ na mũcemanio wa singles bwana Gatonye rĩ, tondũ andũ nĩ meitũrũraga mũno rĩ, mũtumia ũmwe aigaga atunywo airĩtu ake atatũ nĩ mũthuri wake othe makinya form 4 makĩrĩkia akamũhikia mũtumia wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, atigirwe single ũguo. Na rĩu no aya nĩ ũyũ nĩ wa gũkwo nake, na kesi nyingĩ mũno nĩ citũkorete cia athuri gũkorwo mena ndũgũ na airĩtu arĩa ciana iria ciokwo nacio, tondũ nĩwe akarorete karĩa o kanini akona rĩu nĩ kagimara nĩ gathakarie na akamenya no ti thakame yakwa, akarora nĩ kopĩ ya nyina no nĩ nyina rĩu kairĩtu kanini. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ ona ti ũhoro wa kũhũthia. By the way, mwana ũyũ angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũthiĩte na mbere ona kana nĩ kũrĩ, tũtingĩikara nake nyũmba ĩmwe na mũthuri ũyũ, tondũ mũthuri ũyũ araria areitũrũra marĩa me ngoro-inĩ yake. Ona no arĩpu mwana na nĩ mamarĩpaga, na atumia aingĩ magakira tondũ nĩ cia mũciĩ. Ona njua Joyce Maya nĩ aigaga ũrĩa arĩpagwo nĩ ithe nyina akamwĩra makire. Ingiuga atĩrĩrĩ, tanjia gwĩciria na ndeto ĩno ndũgakire nayo, caria andũ mũngĩaria nao, andũ a mũciĩ. Ici nĩ ndeto itwaragwo mũciĩ, ũgeta andũ erĩ agima na mwena ũngĩ andũ erĩ agima, oka ici nĩcio ciugo cia irio nĩ ithe wa ng'ania, nĩ ngwenda tũtarĩrie aroigaga atĩa. Ĩĩ tondũ kwenda rĩu ningĩ kuona ena nda. Ĩĩ. Okay, tũgũtithia hanini tũgĩũka tũthiĩ na mbere na tũkũria kĩũria kana njũrie kana tũtithie tũke tũrie kĩũria nĩgetha tũcokerio wanja hau hau. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Nĩ thaa 3:46 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku, makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩa ĩna gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ. Hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova na ndũkariganĩrwo nĩ marĩa aneka. Ithuĩ ta Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũnyitanĩire na Evangelist Lucy Wangũnjiri nĩ tũrakũria ũnyitanĩre na ithuĩ tũgĩcokia ngatho. Nĩ Sunday ya mweri 8 June 2025 haha Fig Tree Gara City Primary School. Nĩ mĩaka 25 ya ũmemerekia wa kiugo kĩa Ngai, gũtongoria mahoya ma bũrũri na gũteithia andũ kuma moritũ-inĩ maingĩ. Nĩ kiumia mweri 8 June Kuma thaa 7 harĩa City Primary School Ngara Victory. Nĩ igongona inene rĩa gũcokia ngatho na rĩa mahoya na kũingĩra nĩ free. Kameme kayo kamwe kĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB arĩa marakũrehera KCB Multi-Currency Card. KCB Multi-Currency Card ĩrahotithia ũcenjania wa mbeca kũrĩ mabũrũri 18 na no ũcenjanie mbeca we mwene kũgerera KCB Self-Service Portal. Marĩhi ma ũcenjia wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB Multi-Currency Card. Shera rũhonge-inĩ o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Kameme kayo kamoige. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia ciũria namba-inĩ itũ ya 20014. Nice Digital City nĩ maragwĩtĩra gĩkũngũĩro, mena gũkũngũĩra gwa gakenge kao kerũ, mũtu wa ngima, mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũretwo Nice Extra Premium. Na nĩ mũtu wa ngima ũraruga ngima very nice. Aya nĩo makũreheire Pure Pishori Grade 1, no metagwo Nice Rice Millers. Na mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa Friday, nĩguo magagĩkorwo na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩno yao. Nĩ gũgakorwo na aini aingĩ a bũrũri ũyũ, na gĩkĩ no kĩũndũ gĩa gũcoka gũkinyĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo ya Kameme FM. Ngĩthiĩ na mbere na ciũria iria twĩ nacio. Good morning pastors. Good morning. Mũirĩtu wakwa wa mĩaka 14. Happy birthday to you. Tigana na mũirĩtu. Happy birthday to you. Happy birthday dear Muthoni. Happy birthday to you. Tigana na mũirĩtu wa mĩaka 15. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ndũrĩre, ndũkĩrĩre. Happy birthday dear wa Muthoni. Happy birthday to you. Ĩka wagĩrire atĩa mũco? Ndakenya kĩrĩa ndareherwo. My serious. Ndona kĩo aretwo Jakubu. This one is for you. Yes. Wamenya na Kenya nyua juice ĩno? From the brand ambassador wa juice ĩno. Ya andũ agima, ya J Daniels. Yes. Because you're my son. Nĩ mũriũ wa Muthoni. Na he's my mentor. Yes. In the office. Thank you. Mawaganu mana gũkũ nja nĩ kũhoera hoyagĩra. Ona mũno ngũrute nĩ harĩa ũtendaga. Na nĩwe mũru kũngĩra nĩ harĩa rĩu atandĩkaga kana akaria. Atĩrĩrĩ. Happy birthday. Kanyamũ gaka tũtige kundie pastors. Aca. Mũĩ nĩ gatũ. Hapana. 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 Aca, ũyũ waku nĩ mũgwanũgũ. Happy birthday, brother. Happy birthday, Gatonya Wambugu, man. Ithuĩ tũnyuaga mũgwanũgũ, tũnyuage ĩyo ĩngĩ. Aca, aca, ndingĩoya mũgwanũgũ. Nyita nyamũ. Nyita nyamũ njokerie nĩ ya thaa inya. Ndikwendaga kuona kana ndĩrĩ kĩndũ. Nginya wa thigina. Atĩrĩrĩ Gathemba, gaka ũngĩnyua toti ĩmwe rĩ, ũngĩhiũka maitho ta andũ arĩa marĩire mũgate magĩthiĩ Emau. Gathemba ndũgateo. Wone ũrĩa ũmũthĩ cai ũkũhĩa. Na ketha mũndũ ũrĩte nyama, ũkamba kũrĩa mboco. Mũtigakĩhe coconut. Angĩũka gũkũ uge njĩtagwo avocado. Ah, wonderful. Thank you muno. I love you so much. Ndacokia ngatho. Thank you. Gaka ti ati ũrĩa karainũka. Haha njari. Ithĩ atirĩ cina tabu. Eh. No ũgata muongo. Hey, hey, hey. Wow. Hey, nĩgũkira wega. Things are changing. Thank you. Wow. Thank you. Ah, njĩtĩkĩria indĩre kidogo. Oh, ndangĩrĩra. Thank you muno muno na njokie ngatho kũrĩ andũ aingĩ arĩa manjĩkĩrĩirie ndũmĩrĩri mĩtambo-inĩ. I appreciate. Wow. Nginya ndaria gĩthũngũ. Ndĩrakena mũno. Ngai amũrathime. Nginya gacoro kanyamũ. Okorwo terori kana no arĩe headphone. Tũtũ nĩ tũmbaruni twa the king. Tũtũ nĩ twakũrĩo. You are the goat of media. Rĩu no ũratwĩra show us the way. Watwĩra nĩ kana nĩguo tũrathiĩ. Na ngũti no kũnjĩra wega. Greatest of all the time. Even your favorite presenter listens to Gatonye. Yes. Thank you muno. Asante sana. Karibu sana. Na hena hiki magwetereire haha. Haya mubangire nginya hiki. Bas. Kanyita haha. Nice, this is nice. Hey. Negera negera Pastor Jane. Gũkũ gũkĩagĩrire Mwangi wagatoto reke tũcomore tũmenye nĩkĩ thaa ici ũkorwo wĩ kĩabu kĩrĩa ũrahũthĩra. Haiya hena nginya bahasa. Bahasa nĩ ekũrora nĩ. Oh, haiya. We we we. Ndũngĩathomerwo hau rĩera-inĩ. Bahasa nĩ nditũ. We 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 we. Kana twambũrĩre o haha Mwangi. Rũciũ akĩrĩ thigũkũ. Rũciũ ndũngĩũka. Rũciũ Gathuke nĩ aroke. Rũciũ mwaigua mũthuri wa ũndũire gũkũ mena Stacy. Mũkamenya birthday. Stacy wambie kwĩruta ũhoro wa ngoima. Ngoima ya kĩrige wambie kũria nĩ andũ. Athuri makĩrwo marĩe gĩciri. Nĩ gũtũra gĩciri. Na mũthuri ũmenya geithagio mũthuri thai. You. We love you so much. Thank you. Oka Devi, ohoere muthuri uyu. Oka Devi. O uguo ena macambĩki aingĩ noguo ena thũ nyingĩ. Nĩ gũtetera thũ cia mũingĩ. Thũ cia thuraku. Happy birthday Gatonye. Thank you my boss. No menya niwe wabundithagia wĩra. Oh, nĩ niĩ? Ĩni. Aya, na ndiririkana. Ndiririkana. Rĩu when I grow up, njiguire ũkiuga, he hĩndĩ njiguire ũkiuga when you really grow up. Rĩu niĩ nda grow up biũ rĩ. Ndiakĩrirĩria no ti mwena ũrĩa wa kinya mwĩrĩa. Nĩ mwena ũyũ ũmemerekia. Ndakena mũno. Thank you mũno. Thank you so much. Thank you nĩ gũtũrera ũmemerie-inĩ. Na rĩu niĩ njikarĩte haha no ndĩrarora mathaa. Noguo. Nĩ ũndũ wa harĩa twaragia. Tondũ wa Nĩ tũkũmwĩkĩra Actually, sawa, thank you. God bless you. Koguo thiĩ na mbere na gũtangatha kana no wahe rũciũ no wahe off. Rũciũ ũke. Saturday rĩ. Saturday no wahe off rĩu. Ndakũhe off. Haya. Na he kaũndũ ingĩuga ka birthday. Gacai ka TBT. Twathiaga mĩbira ya Kameme FC. Na bebe ciĩtagwo bebe cia Kameme. Kameme babes. Rĩu he bebe twebangĩte. Tondũ arĩ mũnene rĩ, rĩu tukenda tũhikie. Ora. Twamũthiũrũrũkirie roundabout Naikuru, twahĩtagwo nĩ Kĩengei. Niĩ hĩndĩ ya Waithĩra Juliet Charity Hichara, no nĩ tũĩ nũ wahotanire. Nĩndahenania. Nĩndahenania. Tware Naikuru. Nĩ twacokia ngatho nĩkĩo ũhoro ũcio ũrĩkĩre hau. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa mĩaka yaku mĩingĩ na ũgĩe na mĩingĩ makĩria. Haya. Haya, mĩaka ĩyo nĩ ndamũrathimĩra ĩno mũkinyie mĩaka ta ĩno yakwa. Haya, thank you na mathaa maitũ nĩ mathira. Asante sana na nĩ ndakwĩra. Thank you we ũnyandĩkĩire ndũmĩrĩri tondũ ndũmĩrĩri nĩ tũciamũkĩrĩte nyingĩ. Ngai akũrathime mũno. Wakinya kũrĩa Murang'a Mukawa wa guikara mukawa ucio witagwo Nocras. Na nĩ manyihitie mbeca cia rumu. Koguo muthoni ndũgagĩcererwo na hau wacererwo. Na ndũ na rumu mũndũ agĩthiaga akĩrĩ o wika mũndũ akuaga mũrata ta Stacy. Nĩguo baba. Wa Ngai gatonye ringa mũnyamũ na thĩ. Manage kia kĩndũ. Coconut ĩrĩ nyamũ ĩgũthũra gũkũ. Atĩ na yarĩrio. Haya, seke tukinye hau. Thank you so much. Thiĩ. Haroka wega tũtarĩte. Pastors tugire ũhoro mathaa maitũ nĩ mathira. Thank you. Twambĩrĩirie na na he mũndũ ũroria detox. Detox nĩ ngũmahe namba. Na rĩu tondũ nĩ ndanengeria keki ngũnyitĩre rĩ. Mũndũ anyitaga agathiĩ nako kana akaiga. Tũgũkarĩra haha nja. Oh. Tondũ ndakĩneo keki ngũnyitĩre. No nyitĩte. Haha rĩu rĩ. Detox 0722 699890 0722 669 890 na hau noho ũgũtũma ndũmĩrĩri mũndũ wenda kũmenya ũhoro wa mũcemanio witũ wa couples mapasta inyuĩ mũragerera andũ othe maragerera twĩna couples seminar njega mũno ĩ harĩa Rũirũ mũkawa ũrĩa wĩtagwo kĩ? The Mark Hotel. The Mark Hotel. Ĩgakorwo ĩ mweri wa June 28. Mũtikae gũka mbuku itene tondũ space nĩ nini na koguo the early the better. Okay. Na happy birthday Bwana Gatonye. Thank you so much. Nĩtũkũhoyagĩra mũno. Woi mahoya mbere, mahoya mũno. Na thank you Ngai amũrathime pastors, Pastor Julius tugire ũhoro na tugire ũhoro. Nguga Ngai amũrathime na amwĩke wega na Gatonye Ngai akuongerere mĩaka mĩingĩ. Amen, amen. Na ũgitagĩrwo nĩ Jehova hĩndĩ ciothe. Kiugo kĩu nĩ gĩa bata. Ũguo taiga couples come. Yes. Na ũgoka. Ndakũrĩhĩra. O niĩ? Oh. No njoke. Na mũtumia waku. Oh, njoke nĩ njoke. Niĩ ngoka. We wĩikara. Niĩ ngoka. Niĩ ona mwaga kũnjĩta nĩngũkorwo njarĩtie na Ngũgĩ wa Mark Hotel. Njigũte gĩtĩ ngaigĩrwo hau mbere. Mũndũ ũtagĩrĩirwo gũka nĩ coconut. Nĩoke nĩguo ebundithie atĩrĩrĩ how to be a good man and a good father in the future. Ũyũ akĩrĩ hĩndĩ arahikanirie. Coconut wĩna mũtumia. Na nĩũĩ. Nĩ hihi media reraga andũ nĩ single no you have busted the bubble. Ũrauga ũrĩkũ ũyũ wa ũyũ ndĩrakwĩraga? Wakĩnjĩrie no ahikania. Ũkanothe especially ũrĩa wa ũmba ũcio ũngĩ tũmũingate. Oka twagũteithia kũingata ũcio wa kando. Sawa. Ndĩ kũu. Bora gĩkorwo nĩ ndakĩharagania gĩtama. Marakwĩra maisha poa ni digital marenda ũkorwo wĩ fully digital na nĩkĩo marenda upgrade ume gathimũ ga 2G 3G ũkorwo wĩ na thimũ ya 4G na 5G. Angĩkorwo ndũrĩ na mbeca njiganu Safaricom nĩ makũheaga maũndũ merĩ ma bata no ũrĩhe na bonga points yaku na mũno metagwo lipa mdogo mdogo. Ingĩra nduka-inĩ oro yothe ya Safaricom o upgrade ũgũre thimũ ĩrĩa ĩgũgũtua fully digital. Tindia thayũ. Thank you so much nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ciothe twamũkĩrĩte. The legend amerudi kung'arisha. Tuote sparkle in the clean. Ushindi power, uchafu haina power. Uchafu, uchafu. Uchafu, uchafu. Ushindi now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial star 811 star 614 hash. Nĩ thaa inya na ndagĩka igĩrĩ. Mathao kĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia na nĩ ũgũthomithio computer, marketing, French na German classes hatarĩ cia anake na airĩtu. Nĩ mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. Macerere campus ciao Thika Superhighway, Thika. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Tips College, a highway to future success. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Yeah, yeah.